Yes, Kamau. Good morning. Good morning, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kaũru. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Yes. Ĩĩ, na ndĩ mũkenu. Ĩĩ. Ĩĩ, ndacoka harĩa ho. Ndacoka mũciĩ. Ĩĩ. Na tũkera Ngai nĩ wega. Nĩguo. God is good. All the time. And all the time. God is good. Yes, and, na tukagia na Gĩkũyũ tukagia Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Good. Rĩu Nĩtwacoka wega. nĩtwacoka mũciĩ. Mũico wa mweri. Twacoka mũciĩ mũico wa mweri. Ũmũthĩ nĩ mweri 29, nĩ mweri wa kenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro mwega atĩa? Ĩĩ. Mweri ũcio nĩ wathira. Ĩĩ. Tũthiĩ mweri ũngĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Reke nyambĩrĩre kamũhari karĩa tũgĩkorwo tũhetwo nĩ mwĩroreri. Nĩ tũhetwo mĩhari mĩingĩ mũno tũkũrora o ũmwe ũrĩa ũkinyanĩirie mathaa. Na tũkuoya ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Major Samuel wa ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Aroiga atĩa? Tũthome Petero wa mbere 5 kamũhari ka 8 nginya 9. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. Petero. Petero wa mbere, First Peter chapter 5 verse 8. Nĩguo. Atĩ ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩrĩ, mũcukani thũ yanyu rĩ acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. Nĩguo. Ĩĩ. Cio nĩ ciugo njega, Mwathani arathime kiugo gĩake. Ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa kahũa. Yes. Nĩ tũraiguire kahũa kena cartels. Nĩ tũkorwo na mũthuri wetwo Peter Gĩkonyo. Nĩguo. Peter Gĩkonyo nĩwe chair wa Nairobi Coffee Exchange. Nĩ egũka tũranie maũndũ maingĩ mũno makoniĩ kahũa. Nĩguo. Na nĩ ngwenda mũrĩmi na mũthikĩrĩria mwĩroreri ũrĩmaga kahũa anyitanĩre na ithuĩ ndereti-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Na njĩra ya gũtũma ciũria kana mawoni. Ĩĩ. Tũciarie rĩu ciĩ hiũ cia kahũa. Haya, na niĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ, ithaa rĩakwa ngũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Fervent Properties Limited. Tũkorwo na MD wao ũgwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirangu. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra kwĩna ambunge 27 maya kũrwo nĩ iturwa ciao tondũ matũra mao ma mbunge matikinyanĩirie mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa itũra rĩa mbunge. Nĩguo. Atĩ nĩ mara tarĩu ira nĩ mĩario no ĩrathiĩ na mbere, na andũ no marathiĩ na mbere na kũruta mawoni kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya mĩario ya ũiguano kũrĩa Bomas. Rĩu andũ marathiĩ makĩreha mawoni mao. Rĩu mũthenya wa ira rĩ, ũrĩa warĩ mũnene wa watho rĩ, etagwo Etagwo Gĩthu wa Mũigai. Gĩthu wa Mũigai rĩ, alipasua mbarika. Arauga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo na icigo 14 cia county. Na cia mbunge, matũra ma mbunge 100. Tũcoke matũra macio 100 ma mbunge rĩ, o kũndũ gũthurwo ambunge erĩ, mũndũrũme na mũtumia. Twambe tũgũthere ĩtagwo tuthandi. Tũcoke tũnyihie ambunge tondũ nĩ tũkoragwo na ambunge aingĩ mũno. Kũringana na Gĩthu Mũigai. Ĩĩ, nĩ mawoni make ta Mũkenya. Yes. No rĩu he ndeto ingĩ icokete ikahithũrio, gwatuĩka atĩrĩrĩ, kwĩ matũra 27 andũ matarwo macoka magainio na matũra ma mbunge rĩ, kũronekire kũu gũtikinyanĩirie andũ arĩa mabatiĩ gũthondeka itũra rĩa mbunge. Ũguo matũra macio 27 rĩ, maya gũthira. Aca, 40. 40 nĩmo megũthira, tũtacenjia watho. Watho. Haya, 67 rĩ, ambunge 67 Njoroge rĩ, nĩo mekweherio kana harĩ ũgwati wa kweheria matũra 67 tondũ matikinyanĩirie andũ arĩa mabatiĩ gũthondeka itũra rĩa mbunge kũringana na watho. Itũra rĩa mbunge rĩ, woyaga ũrĩa twatarirwo, ũgacoka ũkagaya twĩ matũra maigana ithuothe. Nĩ ũgũkora he kũndũ gũtegũkinyia andũ acio. Koguo gũtegũkinyia andũ acio, okorwo nĩ andũ 164 rĩ, mangĩkorwo mũrĩ andũ 150 rĩ, no mũkaire mũno nĩgetha mũiguo. Rĩu hau hegũthiĩ atĩa? Hegũthiĩ ũrĩa watho ugĩte. Koguo no nginya watho ũcenjio nĩ ũndũ wa gũgĩkwo delimitation. Oya, ĩni. Na rĩu hau Otherwise ici iticiũre. Na nĩho haigua hagĩtwo hot potato. Ti ũhoro wa korwo ũrĩ mũhũthũ. Tondũ rĩu haha nĩ watho ũroiga atĩa na kũrendwo gwĩkwo atĩa. Watho ũthondekagwo nĩ andũ, no watho ndũthondekaga andũ. Koguo watho no ũcenjio. Haya, na ndĩrona mbica ya minister wa kĩgĩna hau enyitĩte rũthĩa. Nĩ gũtarwo aratarwo Kamau. Akerwo angĩkorwo gwĩ kĩndũ na aratarwo nĩ andũ arĩa metagwo Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis, metagwo KIPRA. Andũ maikaraga thĩ mageka ũthuthuria, mageciria mũno, makona bũrũri ũyũ tũbatiĩ nĩ gũikara atĩa. He ũndũ minister ũyũ wa kĩgeno gwĩtwo Professor Ndung'u aratarwo nĩ andũ acio a KIPRA, makamwĩra ũngĩka maũndũ maya rĩ, ũngĩrũmĩrĩra mawatho maya, tondũ nĩ tũramenya kwĩna global crisis, thĩna wa indo kuongerereka wĩna goro thĩ yothe rĩ, no tũkũhe kanya ũtigĩrĩre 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 maũndũ maya twakũhe rĩ nĩ megũgũteithĩrĩria. Haya, nĩ akĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũtirore ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa maguta ma kũrĩa, mũtirore ũhoro wa thaĩrĩra, mũtirore ũrĩa mũngĩhũthĩria consumer mũkenya wa kawaida ũtũũro. Na nĩkĩo nayo The Standard ĩroiga atĩrĩrĩ, yaria na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kuona haraihu, atĩ mwĩharĩrie mũnyitie mũthiori. Andũ ogĩ na maũndũ ma mbeca na maũndũ ma economy marauga tũtirĩ hega, nĩ tũrathiĩ ũru, na nĩ maratara thirikari o ũndũ ũmwe na ithuĩ a Kenya, angĩkorwo wĩna tũbeca ũngĩenda kũhũthĩra, igĩrĩra kũrĩa kwa ũrĩmi. Ũrĩmi ndũĩ nĩguo uti wa mgongo wa taifa la Kenya. Nĩguo nĩguo. Rĩu tũmenye ũrĩa tũngĩarahũra ũrĩmi witũ, ũrĩa tũngĩrĩma, tondũ Njoroge gũtikaire wega. Nĩ tondũ kũratuĩka twĩ irima-inĩ, na rĩu kuma irima-inĩ rĩu na gũkũ thĩ rĩ, no mũhaka twambe tũcoke twarahũre ũrĩmi witũ. One. Tondũ kũratuĩka ũrĩmi ũyũ witũ rĩ, tũngĩarahũra ũrĩmi nĩ ũnyitagĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana gĩa ũtonga witũ wa bũrũri. Na nĩgetha twarahũre rĩ, kanitha wa Anglikani marauga atĩrĩrĩ, no tũtongoririo nĩ thirikari, arĩa me wathani-inĩ matũnyite guoko, matwĩre ĩkai ũũ no ũũ no ũũ, nao meke ũũ no ũũ, matwehererie marĩa mangĩhota. Kũrĩma nĩ tũkũrĩma, bũrũri ũyũ nĩ wa andũ mekĩo, tondũ twaga ũguo matukũ maroka nginya ũrĩa wĩna irio ikũmbĩ nĩ ekwaga. Nĩ ekwaga. Nĩkĩ nacio cia ithurano cieka kaĩ tũtarĩ twarĩkia ithurano? Makomishona arĩa ana mahagũrirwo rĩ, nĩ mararutire mendekithia mao, nĩ maretĩtio mendekithia mao, na onango maragereire njĩra amwe, maragereire njĩra ya kĩmĩtambo ta Cherera na ũngĩ gwĩtwo Irene Masit rĩ, ma nĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ma matiakuruhanirio maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa gĩthurano, na magacoka makaiga atĩrĩrĩ atĩ chairman anĩrĩre maimĩrĩra make, make kĩũmbe. Good, macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmamuramura ihinda rĩu rĩakinya watũthomera mohoro, kana tiguo? Nĩguo nĩguo. Rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ, nyambe tũrore mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Tũrore mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, tũguo wanjĩra we mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Gĩkonyo, chairman wa Nairobi Coffee Exchange. Na nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũguo ndakwĩra tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fervent Lands Properties Limited ithaa rĩa 1:30. Na rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Makomishona a tene a IEBC arĩa mahũmũrithirio matĩtĩrithĩtie na kuga atĩ ũrĩa warĩ chairman wa commission ĩyo Wafula Chebukati anĩrĩre maimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president atekũmaingĩria mĩbango-inĩ yake, ũndũ ũrĩa warĩ mũgarũ na watho. Marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano, makomishona aya a tene maugĩte gũtirĩ mahĩtia marĩ namo, makiuga Chebukati nĩwe waunire watho. No na gũkĩhana ũguo, Chebukati nake kũhĩtũkĩra marũa kũrĩ kamĩtĩ ĩno araugire atĩ nĩ arũmĩrĩire watho akĩruta wĩra wake. Mana ũrugarĩ gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mĩario ya iguano ĩrĩa ĩraterebwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka wa Wiper, rĩrĩa makomishona a IEBC arĩa mahamũrithirio mekũragio ciũria igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno yugĩte ndĩrenda gũcoka cira-inĩ ũrĩa warĩ igoti-inĩ itũgĩru, nĩ yũririe ciũria igũrũ rĩa kwanĩrĩrwo kwa mũhotani gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Commissioner Francis Wanderi akiuga ũrĩa warĩ chairman Wafula Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ wiki. Since you had forms being verified on the floor and you announced some of those forms, do you have a single of those forms that you think you announced or was verified on the floor, but then the chairman used a different form or different results to tally? Mheshimiwa, it was not possible for anybody to know the results, that the number that the chairman tallied. If I announced 2,000 votes for you as a presidential candidate, and after that, I hand over the form, because we were not supposed to hand over. Those are the results that were surrendered to the chairman, and he signed and received them. If he announced, if he entered in the tallying 2,500, how would I know? So you never, you never system. Maybe that's what you never. Sorry. I just wanted to be clear. Just hold on. You hear from Omogeni? It is important. I just wanted to be clear. Question, and I'm answering that question. Yes, I wanted to be clear. We were not involved in tallying, yes, and verification. And verification. In the entire presidential result. Verification was done at by the cabinet agents, and we were supervising that. Yes. But the tallying, we were not involved. And that is the responsibility of the commissioners. And so the results could have been changed after verification, before and before the final announcement, yes, upon the tally. And that is the darkest area we are talking about. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩ matetirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na cira ũkĩhandwo igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩaugire gĩthurano kĩu gĩatabanirio na ũtheri na waragania, no komishona wa Nderi augĩte Chebukati oire watho moko-inĩ make. They were party to the petition that was before the Supreme Court. Did you prove to the Supreme Court that there was a variance between what was verified in Form 34B and what the chairman tallied? All the forms were surrendered to the chairman. No commissioner was having any form. And for that reason, there was nothing to produce, because the whole document, after we announced, you do not know. We do not know. Okay. Very good. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, mawoni marĩa mekũhũthĩka gũtura mendekithia ma mũthia ma ũrĩa bũrũri ũkũgĩa thayũ, ũmwe wa maũndũ marĩa magayanirie bũrũri arĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. As we speak today, do we have Form 34C that has results from 290 constituencies? We have never seen that. We never saw it on the day that Chebukati brought the results. Yeah. You do not have, you have not seen good answer. Ngarari ciatumũkire hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano. Makomishona Francis Wanderi, Irene Masit, Juliana Cherera na Justice Nyang'aya makiuga Chebukati anĩrĩire maumĩrĩra macio ma gĩthurano atamakuruhanĩtie. And so he says the law gives me the responsibility to go and declare results. And we asked, but Mr. Chairman, is this the commission result or this is your result? And he said, anybody who wants to work with me to declare results, follow me. And we are not children. Ona kuhana oro ũguo, kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire kamĩtĩ ĩno ya thayũ, Chebukati augĩte gĩthurano gĩatabanirio kũringana na watho na igoti itũgĩru nĩ rĩakindĩrire itua rĩu, ũguo ona ndarabatara gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo kũruta mawoni. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa endekithĩtio kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya thayũ, ũmwe wamo arĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ngahĩha iria ciaumĩrire Bomas tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, kĩrĩa gĩatũmire aruti wĩra amwe a IEBC manyitwo mĩgwate na angĩ kũũragwo, na makĩria ya ũguo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia maherithio kũringana na watho. Augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia kwĩrũgamĩrĩra kwa IEBC na kũgiria andũ kũingĩrĩra wĩra wayo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Thikũ ya kana ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya ũiguano nyũmba-inĩ ya Bomas, ikundi na andũ kĩũmbe nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mendekithia na mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho wa wakiri mũnene wa watho na wakiri wa IEBC gĩthurano kĩhĩtũku Gĩthumo Muigai nĩendekithĩtie icigo cia ũmbunge inyihio nĩguo kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Itiganĩte na andũ kĩũmbe kiumia gĩkĩ, ũrĩa warĩ mũnene wa watho Gĩthumo Muigai nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekinyĩtie rĩendekithia rĩake rĩrĩ icigo cia ũmbunge inyibio kuma 290 nginya 100 nĩguo kũnyibia ũitangĩki wa mbeca. We have too many people in parliament. We have too many constituencies. So that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. They are costing us a lot of money, and quite a number of them are not viable. Githu augite niguo gukinyaniria watho wa atumia kubeo mieke utongoria-ini maiganana na aruna a warume endekithitie giturwa kia mubunge mutumia kieberio na ithenya-ini riu gukathurwo mundu rumwe na mutumia umwe aria mekurugamirira county. We need to do some more civic education around why empowering women has the effect of empowering the whole community in the long run, well, let's say in the medium term. What would be my solution about this? Of all the ones we have tried, I think only one can succeed, and that is to abolish the woman seat, to abolish the seat of the woman representative completely, and then to create 2 seats in every constituency, one for a woman and one for a man. In fact, we end up with 50% being women. We improve. We do better than the 30% that we already have. Ona gukiri uguo gikundi kia mawakiri kiungano-ini kia gema watho mbere ya kamiti ino kiendekithitie kuongererwo icigo cia umbunge na kigina kia thirikari kigayana gukuringana na wingi wa andu. Develop a legal framework for creation of and determination of sublocations. Parliament must also address the issue of county boundaries. Mawakiri aya no mendekithitie kumbo kamiti ya mwanya ya kwamura commissioner IEBC aria mangitongoria mutaratara wa kugayania icigo cia ubunge kungituika riendekithia riri ni riabitukio. If at all the Constitution contemplates a periodic review of these boundaries, how then, after 10 years, how then will we have these boundaries if the commission that is tasked with the task of doing all these delimitation of boundaries has not been constituted? We do not have a single commissioner. Ikundi ingĩ iria ciĩkinyĩtie nĩ vamwe na gĩkundi gĩa gũtetera iboto cia mũingĩ kĩa Amnesty International na kanjũ ya magavana. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩgacokereria gĩikaro kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Bomas of Kenya, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Wega muno Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Budget ya kũharĩrĩria na gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũgwati mbere na hĩndĩ na thutha wa mbura ya El Nino yahota gũtĩmĩra ciringi bilioni 100. Mĩcemanio-inĩ kana mũcemanio-inĩ wa gũthũrima ũrĩa honge itiganĩte cia thirikari na ikundi cia kũng'ethanĩra na mogwati ireharĩrĩria kũnyihia hathara ya mbura ĩno, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ ona nĩ yambĩrĩirie kũringa kũndũ gũtiganĩte na ũgwati wayo ũkambĩrĩria kuoneka. Wairũ wa Nyambura, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. And this is what we foresee. Ruhonge rwa ũrathi wa rĩera rũgĩtarĩria maabitha thirikari nene na cia matũra ũgwati ũrĩa ũkũrehwo nĩ marũrũ ma mbura ya El Nino ĩrĩa yambĩrĩirie kũringa kũndũ kũmwe bũrũri-inĩ na ũgwati ũkonekana kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na Turkana. Rũtarĩirie bata wa kwambĩrĩria kwĩharĩria tene kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ mbere ya wambĩrĩirie waringa na hathara ĩrĩa mũico mũico ũgatiga na thutha. There is the risk of infrastructural damage to key installations such as dams and disruption of socio-economic activities including education, agriculture and even our supply chains. Kũringana na riboti cia honge itiganĩte cia kũng'ethanĩra na mogwati, kũng'ethanĩra na ũgwati wa mbura ĩno kĩhinyio nĩ ũndũ waya gũbatara makĩria ma ciringi birioni 100. Thirikari cia matũra cirabatara ciringi birioni 15 gũkinyanĩria mĩtaratara ya meharĩrĩria matũra-inĩ. Ministry ya kũndũ kũrĩa kũmũ ĩgũbatara kũgathĩkĩrwo ciringi birioni 9, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma ciringi birioni 20, rũhonge rwa Red Cross rũrenda ciringi milioni 750, nayo commission ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ĩrabatara ciringi milioni 31. Waturanĩria na bajeti cia ministry cia maĩ, mbirarũ, ũgitĩri, gĩthomo, ũtungata wa arĩa me mawathe na akũrũ na ya waki wa barabara thutha wa ũgwati ũyũ, bajeti ĩno ĩratĩmĩra harĩ makĩria ma ciringi birioni 100. We do not wish to lose lives and livelihoods. We do not wish to see the 1997 El Nino situation, which more than 1.5 million people were displaced and negatively affected. Mahũthĩro ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ magathiĩ kũhũrana na rwagĩ, kũgirĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ wa malaria, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa kũharwo gatema, gũteithĩrĩria thibitarĩ cikorwo na hinya wa kũrutithia macini wĩra wona thitima ciora, na kũhanyũkia andũ thibitarĩ marĩ ũgwati-inĩ wa mĩtino ya mbura. Gũtheria kilomita 290 cia rũĩ rwa Nairobi mbere ya mbura ĩno ĩringĩte nĩ ũndũ ũngĩ wa bata kũgirĩrĩria mũiyũro mũciĩ-inĩ mũnene. Andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na iria nĩ matarĩtwo mathame makĩrwo atĩ kũu nĩkuo ũgwati ũgakorwo wĩhĩrĩirie. Thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga kwa mũhiano nĩ yambĩrĩirie gũthamia andũ mũhaka-inĩ wa njũĩ cia Ragati na Sagana kũrĩa kwĩrĩkanĩte gũgakorwo na mũiyũro mũnene. In the World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this, and it does not require a very lengthy process. We have done it before, I think in 2018, and it's like a drawback insurance. So we don't have to wait until the disaster happens and then go and ask for the resources. The resources available to Kenya is about $250 million. And that translates to about 35 billion shillings. El Nino is beyond county governments. El Nino is beyond the national government. El Nino is beyond our development partners. That is why we must work together by leveraging our diverse capacities in technical and financial resources. Na tondũ mbura ĩno yaya kũringa arutwo makĩambĩrĩria igeranio cia KPSEA, KCPE na KCSE icoke twarane nao nginya marĩkie, rũhonge rwa mbirarũ rugĩte atĩ nĩ rwĩharĩirie na ndege na ngari cia gũkinyia igeranio kũrĩa kũngĩritũhĩra ministry cia ũgitĩri na gĩthomo. Thikũ cinyihĩire 10 iria rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ nĩcio ciatigara mbere ya mbura ya El Nino ĩringĩte bũrũri handũ warũma, thirikari na honge cia kũhũrana na ũgwati ciugĩte atĩ nĩ ihinda rĩiganu rĩa kũgirĩrĩria ũgwati ta ũrĩa waumĩrire mwaka-inĩ wa 1997. Bata nĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkwarĩrwo kĩonekane. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Karen, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikire tũgĩcokereria. John Carter wa Njohi nĩ agũtwĩra ikĩro iria mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania marendwo mahingie ciĩgiĩ iharo makĩharia kũkanyita mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations nĩ ũgeni mwaka wa 2027. Nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#, chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Wega, wa Jesu ni unjigaine roho, wakiari iguru riakwa wega, wa Jesu ni unjigaine roho, wakiari iguru riakwa. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũkũhihinya *811*495#. Ririkana Inooro TV nĩkuo mũciĩ kwa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mĩaka 47 kuma rĩrĩa mbĩtĩka cia AFCON ciatabanĩirio Afrika ya irathĩro kũrĩa ciatabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mbĩtĩka ici rĩu nĩ icokete gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rita rĩrĩ ikĩharĩrio nĩ mabũrũri kana igĩtanywo kũharĩrio nĩ mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania mwaka wa 2027. Mweke ũyũ ũkũngũĩirwo nĩ andũ arĩa maikaraga mabũrũri maya na matatũ, ĩndĩ kĩgeranio kĩritũ kĩrĩ mbere ya thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciathondeka iharo, ũikaro wa athaki, mabarabara na mathibitarĩ nginyagia ikinye ikĩro cia kĩmabũrũri. Na toguo ndakigua mbĩtĩka ici iracokereria gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro thutha wa mĩaka 47, na kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ kĩritũ nĩ atĩ nĩ kũrora mabũrũri maya nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ma kwĩharĩria na mabatiĩ kũhingia meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka icio. Na rũgano rũu nĩ tũkorwo tũkĩrwamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ, nĩgetha na ndĩro rũgano rũu nĩ rwĩ tayari. Reke twambe turuone atĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩharĩrĩria kana mabataro marĩa magĩrĩire kũhingia makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici cia AFCON cia mwaka wa 2027. To host the AFCON 2027 is Kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF kĩhĩte Kenya, Uganda na Tanzania mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũhingia mbere ya mwaka wa 2027 rĩrĩa mbĩtĩka cia AFCON ikaharĩrĩrio. Kĩgeranio kĩa mbere nĩ mabũrũri maya kwĩrũhia na gwaka iharo iria igathakĩrwo mbĩtĩka ici. Makĩrugũrio kĩoneki kĩa IAC Pamoja Bid, Kenya yandĩkithirie iharo cia Kasarani, Nyayo, Kipchoge Keino na Talanta ta iria igathakĩrwo mbĩtĩka cia AFCON. Uganda yandĩkithirie kĩharo kĩa Nelson Mandela na gũkũ Tanzania ĩkĩandĩkithia iharo cia Benjamin Mkapa, Chamazi Sports Complex na CCM Kirumba. Harĩ iharo ciothe gũtirĩ ona kĩmwe gĩkinyanĩrie ikĩro cia gũthakĩrwo mũbira wa gĩtarũ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa ũtigĩte thirikari na ũrũgamĩrĩri wa mũbira mabũrũri-inĩ maya ihenya-inĩ rĩa gwaka werũ iharo ici. Tũtanarika mĩtaratara-inĩ ĩrĩa yambĩkĩtwo, tũkũrongereria imwe cia ikĩro iria no nginya iharo ikinyanĩrie. Tũkwambĩrĩria na marĩa marigicĩirie kĩharo. No nginya kĩharo gĩkorwo hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege, mĩkawa ya gĩkĩro gĩa 5 star, thibitarĩ wa level 5, nyũmba ya mohoro, mũtambo wa gũteithĩrĩria ribari wa VAR, barabara njake wega na ũgitĩri wa kũigana. Kĩharo thĩinĩ nĩkuo gũkuĩte mbũri ta tha, amu ikĩro nĩ tutu. Kĩa mbere arĩ nyeki nyoroku, ĩno arĩ maita merĩ ya gũkũria kana mũgeka ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro cia CAF. Gĩa kerĩ nĩ mũtambo mũgacĩru wa gũte maĩ kuma kĩharo nĩguo athaki matigathakĩre kĩharo kĩhana iria wona kwaura. Gĩa gatatũ nĩ hamwe mawatho matiganĩte arĩ hamwe na mwaki wa itĩ cia arĩa marĩ na wathe, itĩ cia atongoria, gwa kwĩgemia ngari, mĩkawa na cioro theru. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩrabatara iharo 8, 2 irĩ na ũhoti wa kũiganĩra mashabiki 40,000, 2 ingĩiganĩra mashabiki 20,000 na 2 ingĩiganĩra mashabiki 15,000. Kĩharo gĩa Kasarani nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie gũkinyanĩria ikĩro ici, na kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ nĩkĩo gĩgathakĩrwo ngucanio ya baino. Kĩharo gĩkĩ kĩranyita ũgeni mashabiki 60,000, nĩ kĩrĩ iharo cia athaki kwĩnora na gĩtirabatara kũrutĩrwo wĩra mũingĩ nĩguo kĩerũhio. Kĩharo kĩa Nyayo no kĩiganĩre mashabiki 30,000, no nĩ kĩrabatara waki mwerũ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia CAF. Kĩharo gĩa Kipchoge Keino kĩrabatara waki mwerũ amu nĩgĩatiganĩirio na wĩra wakĩo ũkwambĩrĩria werũ, arĩ hamwe na gwaka iharo cia athaki gwĩkĩra meharĩrĩria, mabarabara na mĩkawa. Kĩharo gĩa Talanta gĩgwakwo werũ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iharo njega makĩria bũrũri-inĩ. Tanzania ĩna iharo 2 iria ciandĩkithĩtio, ona gũtuĩka thirikari nĩyambĩrĩirie gwaka iharo ingĩ njerũ mũciĩ-inĩ wa Arusha na gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Zanzibar. Kĩharo kĩa Benjamin Mkapa mũciĩ wa Dar es Salaam nĩkĩo kĩnene bũrũri-inĩ wa Tanzania na ũhoti wa kũiganĩra mashabiki 60,000. Iharo ingĩ Tanzania nĩ CM Kirumba na Chambanzi Complex iria igũkorwo igĩthondekwo nĩguo gũkinyanĩria ikĩro. Bũrũri wa Uganda naguo nĩwĩhotorete ihenya-inĩ rĩrĩ na kĩharo kĩa Nelson Mandela mũciĩ wa Kampala, o gũkũ iharo ingĩ njerũ igĩakwo mĩciĩ-inĩ ya Hoima na Roira. Mwaka wa 2017 bũrũri wa Gabon nĩguo watabanĩtie mbĩtĩka ici na wahũthĩrire ciringi bilioni 72.2. Mwaka wa 2021 Cameroon nĩyatabanĩrie mbĩtĩka cia AFCON 2021 na ĩkĩhũthĩra bilioni 130 o gwaka na kwĩruhia iharo tu. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ timu cia Kenya, Uganda na Tanzania iranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ciothe hamwe. Rĩa mbere yarĩ mbĩtĩka-inĩ cia mwaka wa 2019 bũrũri-inĩ wa Egypt. Gũkĩrĩ ũguo o timu ĩgathaka ngucanio 3 cia ikundi na watũranĩra ciothe nĩ ngucanio 9 iria cigĩrĩirwo gũkaihũria macambĩki iharo kuona igakorwo igĩthakĩrwo mũciĩ. Kĩama gĩa CAF kiugĩte kĩna wĩtĩkio mawatho ma iharo na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrabatarania nĩ gũkinyanĩrio na mbĩtĩka ici igakorwo irĩ cia mwanya na ng'emu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi. Wega muno John Carter Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno rero rĩa nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, harĩ hothe ũrĩ ũrĩa othe ũreka, karibu sana. No njĩtĩkĩria heane rambirambi kũrĩ famĩlĩ ya Mirara wa Ngina ũmũthĩ makĩhurũkia their son ũgwĩtwo Bernard wa Werũ wa Mirara arĩ kũrĩa, na nĩ cousin ya mwarimũ Mirara wa kũrĩa Gathaithi, na meko makĩhurũkia Bernard wa Werũ wa Mirara harĩa handũ hetagwo Kĩhuha Ngemwa mũthĩ kũrĩa Kino sub location. Poleni sana familia ya Mirara wa Ngina nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ iyo sani ũgwĩtwo Bernard wa Werũ wa Mirara. Na harĩ ona mũndũ ũngĩ ũtigĩtwo nĩ baba wao, mũrata witũ ũgwĩtwo Ken Owen Gĩcaru. Ken Owen Gĩcaru nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Ken Owen Gĩcaru ko nĩ harĩa Gathanjĩ, na baba wao oĩkaine ta Jack Gĩcaru. Andũ aingĩ mamũĩ mũthee Jack harĩa kanitha-inĩ harĩa kwĩna kanitha wa PCA wa Jeffrey Gathu harĩa kwa family ya Gĩcaru na Thagico hau ũguo rĩtwa area-inĩ ĩyo, na nĩ harĩa na ndaigua igongona rĩa mathiko rĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa PCA Godfrey Gathu nĩ harĩa Gathanjĩ mũthenya wa Sunday. Poleni sana na ndĩrakiuga mũkahurukia baba wanyu mũndũ ũgwĩtwo Ken Owen Gĩcaru, nĩ mwaka mũkĩhurukia baba wanyu mũthenya wa mũthenya wa mweri nya mũthenya wa gatatũ. Ya mũico na nĩ ya wega ĩno rĩu ya kĩeha nĩ andũ marakomishonwo gũtuĩka Women's Guild mũthenya wa Sunday, na nĩ aingĩ mũno mũno ndingĩhota kũmagweta othe, no Jeanette Gatahi na arata aku ndĩraigua nĩ mũrakomishonwo mũtuĩke full members a Women's Guild. Inyuothe na arĩa othe marakomishonwo mũthenya ũcio wa Sunday, tũkamwĩra congratulations mũkĩingĩra gũtungatĩra Ngai mũrĩ ta atumia a Guild. Reke nginyie hau kama ahutie andũ erĩ, tũcokererie na magathĩti. Thengiũ mũno, reke tũcokererie na magathĩti nĩ ũndũ wa mathaa. Asante. Wĩ mwega we wendete nyĩmbo ciakwa, kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũkwandĩka *811 *575# nĩ rwatuĩka rũgambi rwa thimũ yaku, na ndũkariganĩrwo Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Njeri, we nĩtũcoke mũciĩ. Ĩ ũngĩkorwo wĩ mũtego. Ici ndawa nĩ cia Lea ĩrimũ rĩkũ? Stop stammering. Can you tell me exactly who is this Lea Wairimu? Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki, na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487 *3#, chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Good, Kamau. Oi. Nĩ twacokereria marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Nĩguo. Na tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ndĩramenya andũ aingĩ mũno nĩ metereire, nĩ twaikaikara kidogo, ũguo tũgũthiĩ ihenya ihenya. Koguo tũkwanjia na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩguo. Na nĩ wega kũmera atĩ ũmũthĩ nĩ mweri 29 na nĩ mweri wa kenda, mũthenya nĩ wa Friday, rũciũ nĩ mũico wa mweri. Nĩguo. Rũciũ ũngĩoneka thaa 8 rĩ, no tũcemanie harĩa gwa Kairu MC Gardens. Tũrũmanĩre karũbaru hau. Harĩa MC Gardens ha Cairo. Exit 13. MC Gardens no tuke na Brendan tukiona mũbira wa Manchester United. Nĩ mũgoka ũgakwa ũhoro mwega mũno, tũkamũkĩrwo nĩ bwana Kinyua. Yes. Rĩu rĩ, kwĩna Ambunge 67. Reke ndige kuga ambunge, reke njuge matũra, tondũ itũra nĩ rĩgũtũra no mũmbunge nĩ eheragio. Matũra 67 nĩguo Daily Nation ĩratwĩra marĩa matakinyanĩirie ithimi iria ciĩkĩrĩtwo cia ũingĩ wa andũ. Gwatuĩkĩte atĩrĩ kama nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ angĩkorwo ndaririkana kana tũmũririkanie, gwatuĩkĩte ũngĩoya population ya Akenya rĩ, ũngĩoya population ya Kenya ĩrĩa nĩ 50 million rĩ, ũgaĩre andũ, ũgaĩre icigo cia ũmbunge 290 rĩ, ĩyo nĩyo ĩratũhe rĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩirwo gũkorwo na andũ aigana? Kĩagĩrĩirwo gũkorwo ithabu rĩu nĩ rĩkĩtwo page 4. Na turerwo haha itura rĩa mbunge rĩagĩrĩirwo gũkorwo na andũ 164. Page 4 nĩ ĩkĩte mathabu macio. Andũ 164 nĩo magĩrĩirwo kũmba itura rĩa mbunge. Hau mbere rĩ, ũngĩrora na mathabu ma tene rĩ, tondũ rĩu haturora mathabu ma twatwarwo 2019, itura rĩa mbunge rĩathondekagwo nĩ andũ 133. Nĩguo he kũndũ gũtakinyanĩirie andũ acio. Reke njũrie Kamau, andũ aya rĩ nĩ aikia a kura kana nĩ population? Nĩ mũingĩ population. Nĩ andũ othe arĩa mabatie nginya ciana, andũ arĩa mabatie gũkorwo me itũra rĩretwo rĩa mbunge. Yes. Nĩ kũrĩ matũra mangĩ 27 marĩa makoragwo me magitĩre na magitĩirwo mwaka wa 2012 hĩndĩ ĩrĩa mĩhaka ya icigo cia mbunge yathũrimirwo nĩ timu yatongoragio nĩ Andrew Ligale. Matũra macio 27 rĩ, kũringana na wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa nĩ mũmbunge wa Gatanga, matũra macio watho ũtacenjio mathiĩ na mbere na kũgitĩrwo rĩ, onamo marĩ hatĩka-inĩ ya kũninwo. Na mekĩrwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa mekĩrirwo rĩ, nĩ macokire makĩamba kũgitĩrwo nĩ kĩwatho, marorwo kana kahinda-inĩ ka mĩaka 10 nĩ megũkinyanĩria kĩ? Andũ arĩa mabatiĩ kũmba itũra rĩa mbunge na matũra macio ũgĩcoka page 1 rĩ, nĩmo Mvita. Mvita ĩ kũrĩa Mombatha. Galole. Galole ngwĩciria ĩ Tana River. Bura. Ona icio nĩ mwena ũcio. Lamu East. Lamu na West nĩ cia mũndũ nĩekũmenya cia Lamu. Taveta. Taveta na Udanyi na Mwatate na Voi ciĩ kũu. North Hall. Sakula Isamis icio nĩ Marsabit. Isiolo South. Isiolo ndĩkĩrĩ Isiolo. Siakago. Siakago nĩ Embu. Kilome. Kilome nĩ Machakos kana nĩ Kitui? Kilome nĩ Makueni. Makueni eh? Daragwa. Daragwa ĩ kũrĩa Nyandarua. Teto Othaya Mũkũrũ-inĩ. Icio ciĩ Nyĩrĩ. Kangema Mathioya. Icio ciĩ Murang'a. Samburu East. Ĩyo ĩ Samburu. Marakwet East. Ona ĩyo Elgeyo Marakwet. Keio North. Keio North ĩkũ? Keio. Keio. Kũu nĩ rĩrĩ nĩ Elgeyo Marakwet. Aya. Mũgũtio nĩ Baringo ĩyo ndĩngĩrigai. Mũgũtio ĩ? Vihiga. Vihiga nĩ Vihiga County na Budalangi nĩ Busia. Rĩu rĩ, wakiri Edward Mũrĩu rĩ, araugire atĩrĩrĩ akĩaria ĩno nĩ page 4 itwe page 4 ya ngathĩti ya Daily Nation na page 5. Me mũcemanio wa maũndũ ma kĩwatho kũrĩa Naikuru. Watho ũtacenjio matũra macio 27 mathiĩ na mbere na kũgitĩrwo rĩ, na no nginya akĩrorwo gĩtũmi kĩa magitĩrwo rĩ, matũra macio magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ na ambunge. Magayanwo andũ a kũu mĩhaka ĩkĩrorwo rĩ, maikio matũra marĩa me hakuhĩ nĩgetha gũkinyanĩri gĩthimi gĩkĩ. No Kalonzo Musyoka araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa mĩhaka nĩ ũhoro ũrehaga emotions. Ĩ nĩ ũndũ andũ makoragwo nĩ ũhutagia ngoro cia andũ na njĩra nene mũno. Tiarĩ andũ nĩ mahetwo right ya gũkorwo marĩ na representation thĩinĩ wa mbunge. Gũcoka kũmatunya kĩhoto kĩu no haritũhe. Ũguo akoiga watho ũcio ũngĩrehwo rĩ, we no aũsupport atĩ matũra macio mathiĩ na mbere na kũgitĩrwo. Matigatunywo. Matigatunyũkithio gĩtĩ kĩa mbunge. No hena mĩario yarĩtio nĩ Professor Githu Muigai. Nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa ira. Githu Muigai aroiga twĩna matũra maingĩ mũno ma mbunge. Matũra 290 nĩ makĩ. Twagĩrĩirwo tũkorwo na matũra 100 ma mbunge. Tũcoke o itũra rĩkorwo na ambunge erĩ, mũndũrũme na mũtumia. Tũcoke tweherie counties. Citige gũkorwo ciĩ 47 cituĩke 14. Ĩĩ. Cirehota tondũ twĩna county citehotaga cikorwo ciĩ mũrigo ikoragwo ikĩrira na mbeca iria itũmagwo kuma kwĩ national government. Tũkuĩte mũrigo wa andũ aingĩ mũno tũtabatiĩ gũkorwo tũgĩkua. Twĩna atongoria aingĩ mũno ta rĩu mbunge rĩ tũkorwo na andũ 349. Nĩguo ambunge 349. Andũ acio othe nĩ mĩcara tũrĩhaga kana tiguo? Nĩguo. 290 nĩ gũthura tũthurĩte. 47 nĩ atumia aya metagwo women. Kwanja araigire kĩu kĩambe kĩeherio piũ. Piũ gĩtĩ kĩu kĩa mũtumia kĩehere gĩthire. Kĩa mũmbunge mũtumia wa county. Twĩna ambunge 12 twamũraga. Akĩ. Akauga Bomas draft ĩrĩa ya tene yaugĩte tũkorwo na counties 14 nĩ gũcenjio ciacenjirio. Ĩĩ, twarĩ tũkorwo na county 14. Tondũ nginya kaunti nĩ ciathondekirwo atĩ nĩgetha ikorwo nginya ikĩrora atĩ kabira, marginalized community, gwatuĩka atĩrĩrĩ, he rũrĩrĩ rũngĩigua rũhinyĩrĩirio ũtagĩkorwo na kaunti yarwo, atĩ rũngĩkorwo nĩ ndũrĩrĩ ta ithatũ ithondekete kaunti ĩmwe rĩ, kwĩ ndũrĩrĩ iria nini nĩ ikuigua ciahinyĩrĩrĩka ũhoro wa geographical rwĩkũ na representation. Mũndũ gwĩtwo Kamau, na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ maũndũ mothe mangĩkorwo kana kũringana na ũguo marakiuga, kana kũringana na mũndũ ũrĩa ũrendekithia andĩkithia kaunti ikorwo ci 14, 14 igũkorwo ikĩrũmĩrĩra kĩ? Kamau nĩ aratarĩirie. Ndatarĩirie makĩria. Ũcio nĩtũkũmwetha oke ũrio ciũria. No arauga kaunti cirehota ti rĩtwa na ti gũkenia andũ atĩ rũrĩrĩ ng'ania rũigue na mũhĩrĩga, nĩ kũndũ kũrehota, economically viable. Rĩu araiga atĩrĩrĩ, tondũ haya, at worst rĩ, icigo ici cia ũmbunge rĩ, kana kabira ici iraigua ihinyĩrĩirio rĩ, kabira ici iraigua ihinyĩrĩirio rĩ, angĩkorwo ciĩna gĩcigo kĩao kĩa mbunge nĩ kĩiganu gũkĩra gũtinda ndinga makĩheo kaunti. One. Haya, ũngĩthiĩ ũtongoria wa kaunti rĩ, wĩ gavana, nĩ ũrĩ senator, nĩ ũrĩ speaker, nĩ ũrĩ MCA. Ĩĩ, mũgũkĩgayana itĩ icio mwĩ kabira ĩrĩa ĩ region ĩyo. Akaiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kabira nĩ kwenda gũtuĩka represented rĩ, no ĩkorwo na gĩcigo kĩa mbunge as opposed to county. Yeah, ndĩmũgiria kũheana maoni makwa, but I support Nĩ ngathĩti Professor yandĩkĩtwo Githu ũguo. Muigai. Professor, I support you. Tũthiĩ page 2. Page 2, Kamau, nĩ kũrarĩ na ũhoro wa rĩrĩ wa he kĩrabu kĩretwo Kasavera kĩrabainirwo ciringi 1,800,000 nĩ ũndũ wa gũcabithia mbica cia mũndũ okĩte gwĩkenia kuo. Rĩu marĩkia kũhũrwo faini ĩyo rĩ, andũ a irabu na geithĩ kai rũcinĩ rĩ, maraguthũkire gwĩkĩra ma notice mũrango-inĩ wa kĩrabu atĩ wona waingĩra kĩrabu kĩu rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhũrwo mbica na itũmwo mĩtandao-inĩ. Rĩu maraherwo atĩrĩrĩ, sorry, ingĩuga matige ũrimũ, marerwo atĩrĩrĩ, Ona nĩguo marerwo. Nĩ commissioner wa data. Data nĩ maũndũ maitũ. Immaculate Kassait, imenyithia icio ti njiganu. Atĩ no nginyagia kwanja irabu imwe irandĩka atĩrĩrĩ, atĩ angorwo ndũkwenda kũhũrwo mbica ndũkaingĩre. Rĩu marerirwo ona kwandĩka kĩmenyithia kĩu ti kĩiganu. Nĩgetha mbica yakwa ĩhũthĩrwo Kamau na hũrwo mbica na yonanio mitandao-inĩ, no nginya njaine na nyandĩke handũ na njĩtĩkĩre, njuge nĩ ndetĩkĩrie MC Garden mahũthĩre mbica yakwa ndĩ ta Kamau wa Kang'ethe. One no mangĩhũra mbica na mahete rũtha rũu, nĩ ngũmathitanga. Nĩ ndetĩkĩria atĩ Ũritũ Gardens mahũthĩre mbica yakwa kana video yakwa. One. Nĩgetha metĩkĩrio gwĩka ũguo rĩ, Ĩĩ, nĩ ndetĩkĩria kerũ wa ũnjei, hũrai mbica na mũnjoe video mũcitũme. No igua ũrĩa kũrerwo. Rĩu gũkerwo atĩ no nginya tũthomithie a Kenya atĩ irabu gwĩkĩra kĩmenyithia kĩu ti kũiganu. Ti kũiganu, nĩ mahĩtia. Ũndũ ũcio ũngĩ, he andũ mũndũ maica mũikaragĩra agathiĩ gũkomba mbia. Agakomba mbia kũrĩ andũ aya metagwo apps. Digital lenders. Digital lenders. Ũgathiĩ ũkahiũka na gakũmi Njoroge na ndũnjĩre, no ũkanyandĩka atĩ no nginyĩrwo. Atĩ mũndũ ũrĩa ingiuga next of kin nĩ Kamau. Ũgacoka, sorry, ũkaremwo hihi nĩ kũrĩha. Sorry nĩ gũkũhũthĩra. Ĩĩ, hatirĩ thĩna. Waremwo rĩ, rĩu arĩa magathondeka atĩrĩrĩ, Kamau nĩwe ũĩ Njoroge mũno. Rĩu Kamau egũtũra atũmagĩrwo message akĩragwo ĩra Njoroge atũrĩhe gathirĩ. Rĩu data commissioner arerire andũ acio makombithagia mbia atĩrĩrĩ, mũndirage na mũndũ ũrĩa wakomba ti andũ ao. Why should they call people who have never contacted them to ask for money? Mũrahũrĩra kĩnanio na nginya ndimũĩ atĩ ngũcomoka kamũcemanio handũ kana nguma haha studio, na nĩguo rĩngĩ mũndũ kĩongo gĩkorwo kĩhiũhĩte, nĩguo ũrahũrĩra ũkanjĩra atĩ your sister, your brother, your friend nĩ akombire mbia. Ũndũ ũcio ũngĩ na ũyũ nĩ wangenia, nĩ wona ũtũthia ũkerwo ũrehe kĩbandĩ. Nĩkĩ? Wetio kĩbandĩ kĩngĩkahĩtia wandĩkĩrwo message na kĩbandĩ kĩu kana namba yaku ya thimũ, ũgathita andũ acio. Harĩa watigĩte kĩbandĩ gĩaku, coka ho ũthitange andũ acio. Ũrĩhwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩhwo mbeca na nĩ njega. Haha hena gĩthũkũmo, nĩ tũgũthũkũma. Wa mũndũ akũhũra mbica ũgabuata mĩtwara kũ. Angĩkorwo ndwacainire handũ, no angĩkorwo nĩ ũcainĩte handũ na bado wacaina Kamau, ũmenye ĩrahũthĩrwo thikũ cigana. Rĩu irabu imwe ciraria ũru ikauga atĩrĩrĩ, akorwo ndũkwenda kũhũrwo mbica ndũgoke gwitũ. Rĩu gwakĩrwo atĩrĩrĩ, angorwo nĩ ũkũhũthĩra mbica yakwa na nĩ njainĩte, bado ũndarĩre thikũ iria ũrenda mbica yakwa yoneke mitandao-inĩ kana billboard. One nĩ ĩrahũthĩka na kĩ? Hau nĩ kega, Kamau. Tũthiĩ page 6, hau nĩ biũ tũkũheana gĩtĩo. Ĩĩ, hau nĩ hekũhũthĩka wega. Page 6 hena andũ metagwo Cerera 4. Ĩĩ, Cerera 4 rĩ, Nĩ maretĩtwo ithuĩ tirire mwĩroreri atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ maoni marathiĩ kwĩna mbere kũheanwo. Rĩu andũ aya acerera nĩ maretĩtwo kũrathire atĩa? Kũrathire atĩrĩrĩ, Yeah. Francis Wanderi commissioner, Justus Nyang'aya commissioner, na Irene Masit commissioner, na Juliana Cherera nĩ wa warĩ vice kwa IBC. Na IBC by the way ĩbatiĩ ĩthondekwo na ihenya tondũ Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno wĩ mbere yayo. Maraugire atĩrĩrĩ, mũrũgamo ũrĩa marĩ naguo twarĩkia gĩthurano rĩ, atĩ gĩthurano gĩtiarĩ kĩega rĩ, maticenjetie. Matirĩ maretĩkĩra ũhotani kana moimĩrĩra marĩa monanirie President William Ruto nĩ acinda. Marauga atĩ nĩ guoya mendeirio nginya makĩũra gũkũ kũhahũrwo. They say the threats had forced Ms. Masit and Ms. Cherera to flee the country. Koguo Cherera na ũrĩa matirĩ gũkũ nĩ morire. Koguo na mararagia na njĩra ya mitandao. Ĩĩ. Maruta aya ni maoni mao. No Nyang'aya na Wanderi rĩ, no meyũmĩtie marĩ o gũkũ na marauga gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega. Maumĩra ma gĩtĩ ma gĩthurano gĩa president matiathũrimirwo ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthũrimwo mbere ya manĩrĩirwo, nĩguo maroiga. Nĩguo. Kanitha wa Anglican, page 7, ira nĩ maracemanĩtie. Kanitha wa ACK. Ĩĩ, marerie thirikari atĩa? Maraigire marerire thirikari bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega. Tũtirĩ gacĩra-inĩ kega twĩ ta bũrũri, nĩguo kanitha wa Anglican ũroiga. Matongoretio nĩ Archbishop Jackson Ole Sapit, mararutire mũkana. Marauga thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya na mũno mũno ĩgũithagũithie bei ya indo iria tũhũthĩraga o mũthenya, ti kwega. Nĩ kũritũ. Akenya nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Marauga atĩrĩrĩ, onakorwo hena itũmi ingĩ, tondũ he itũmi ingĩ citarĩ citũ, ta mbara ici mwaigua cia Russia na Ukraine, hihi ona ũhoro wa rĩera, he maũndũ mangĩ ti ithuĩ, no thirikari ĩna moral authority gũtũtongoria gũtũruta thĩna-inĩ ũyũ. He maũndũ thirikari, Njoroge, ĩngĩka ĩtareka nĩgetha tũtige kũgũra indo goro. Tau no mwehererio tax imwe. Ĩni. Ĩno ndonire mũcara ũrathiĩ hakuhĩ nuthu. Rĩu nĩ ĩrakinya 40 kĩndũ percent. Kanuthu. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, indo ici ingĩ no menya thĩna wa Kenya nĩ ũmwe. Kamau warengwo 30% ya pay rĩ, ũgacoka ũgakĩrengwo icio cia nyũmba na ũrengwo icio ciratuĩka cia NSSF na SHIF rĩ, ciũke kĩndũ 35 ko mũndũ agĩkinyĩtie 700,000, eh, cithi tigara 65%. 65% rĩ, ũkĩrĩha thukuru, angĩkorwo ũthomithagia mwana thukuru ya private rĩ, angĩkorwo ũthiaga thibitarĩ ya private rĩ, icio nĩ igũkua ingĩ ta 10% ingĩ kana 20%. Nĩũrona twatigia 45%, ũcoke ũrute 10 rĩa kanitha, watigia 35%. Ũgĩgakorwo nĩ gathĩna nĩ ũkũremwo nĩ gũtorania nako hĩndĩ ĩyo, tondũ maũndũ maku ma kũrĩa na ma nyũmba ndũhingĩtie. Rĩu kanitha ĩrauga mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ citũ, Njoroge, nĩ mũritũ na twĩ kĩrĩma-inĩ tũkĩambata nĩ tũhũmire, tũrĩ anogu. Thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ, thirikari ĩtige kũheana mawĩra na kĩmenyano na kamwene, tondũ mawĩra bũrũri ũyũ ũtarĩ mũndũ ũĩ ona wĩ qualified ndũrandĩkwo. Ũndũ ũcio ũngĩ maraugire, twĩna yuthi, yuthi itũ rĩ, aya akata rĩ, nĩ andũ desperate and restless. Ĩni, tondũ ta rĩu Kamau, andũ aingĩ marĩa maraheo mawĩra nĩ andũ mehotete. Ũkora mũndũ ũcio na akĩheo wĩra gwa thirikari rĩ, ena mbia na nĩ ehotete. Ũrĩa ũtarĩ rĩ, akonera ha? Kenyans deserve equal opportunities and equal treatment regardless of where they come from. That one I support. Yeah. Nĩguo Mũkenya kanitha wothe agĩrĩire kũheo wĩra atekũrorwo aimĩte kũ. One. Bata nĩ akorwo akinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũkorwo wĩ Mũkenya, ũrutĩre bũrũri wanyu wĩra. Ũcio mũndũ ũngĩthũra kwandĩkwo wĩra gwa thirikari. Na kanitha ĩkoiga atĩrĩrĩ, kanitha ya Anglican, mũtarora yuthi ĩno mwĩ nayo, matukũ maroka ĩno yuthi mwĩ nayo, anake ana airĩtu aya matarĩ mawĩra na nĩ maingĩhire aya, mũtamarora nĩ mũkerira. Na ũmenye ayuthi matarĩ wĩra nĩ hinya wao ũrora. Ũmenye mena hinya mũingĩ mũno wa kũruta wĩra na mena ũgĩ mũingĩ mũno, na makĩria nginya maũndũ maya ma technology Kamau rĩ, andũ aya ethĩ mena ũgĩ mũingĩ mũno wa technology, nĩ twagĩrĩire kũũhũthĩra. Nĩguo. Yeah. Ngacoka nĩ ngwenda kũria kanitha atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu ti kĩandĩke haha, no gwĩciria ndeciria na kanitha mũndekere. Kanitha, ahunjia, atungatĩri, athĩnjĩri Ngai, mũreka atĩa kũgucĩrĩria yuthi gũka kanitha-inĩ? Kanitha ĩreka atĩa kũgucĩrĩria anake na airĩtu metĩkĩre gũka kanitha? Ũngĩhungura kanitha nyingĩ kiumia nĩ hũraga karaũndi ũguo, ũkoraga no andũ akũrũ na ciana. Na ciana. Anake na airĩtu no rika rĩaku, Njoroge, tingĩ mathiaga kanitha. Nĩkĩ? He ũndũ kanitha, he gap kanitha ĩtarahota kũihũria. Kanitha ĩreka atĩa? No nyende njokerio nĩ atungati. Hau kĩanda rĩ, Yes. andũ arĩa meĩtaga gĩkundi gĩtagwo gĩa ũthuthuria gĩtagwo gĩtagwo KIPRA. KIPRA ĩminaga Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis. Kĩrĩa mekaga nĩ gũthuthuria ũrĩa bũrũri ũhana, maũndũ maratwarithia atĩa bũrũri-inĩ. Nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri yao makiuga bũrũri andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Na rũu nĩ rũhonge rwa thirikari, aya ti andũ kĩũmbe. Rũu nĩ institution ya thirikari ĩraria. Ĩĩ, ĩkaiga bũrũri nĩ ĩrona Akenya nĩ maroneka mahinyĩrĩirio mũno mũno kĩmũhuko. Nekera minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo Professor Ndung'u atĩrĩrĩ, Professor Ndung'u, ikara harĩa tũgũtarĩrie ĩ, ithuĩ tweka ũthuthuria rĩ, ũngĩka maũndũ maya rĩ, Akenya no mahũthahũthĩrwo nĩ mũrigo. Nĩ marĩkũ? Ũndũ wa mbere Professor Njuguna wa Ndung'u ũrerwo mwĩke na thirikari yaku rĩ, nĩ kweheria kana kũnyihia igoti rĩrĩa tũrĩhaga rĩa maguta, kana moimĩte kwĩ nyamũ, kana moimĩte kwĩ mĩmera. Riume harĩa 16%, rĩũke 14%. Maguta ma mweherie rĩothe, mũrerwo mweherie just 2%, mũtũnyihĩrie. Wa kerĩ, import essential food commodities from many countries to avoid shortages. Tũtige kũgũraga indo imwe gwĩ bũrũri, indo ciothe ta gwĩ bũrũri ũmwe kana kuma mwena ũmwe. Nĩtũgĩre kũndũ kũingĩ nĩgetha nginya tũkorwo tũtirĩ na ũnyihu na tuone baita. Gradually, gradually nĩ kahora kahora, phase out subsidies. Subsidy twacieheririe o rĩmwe, hua! Thaĩrĩra. Thaĩrĩra ici rĩ, nĩ njega itira kũringana na thirikari na nginya andũ arĩa moĩ ũhoro wa ũthuthuria nĩ moĩ subsidy gũtirĩ andũ iteithagia. No gũcirenga o rĩmwe Kamau rĩ, nĩ kwahatire economy. Koguo ciabatiĩ cieherio kahora gatinũko kanini kanini, ti kweherio rĩmwe. Yes. Wa kana, twatuĩkire biũ biũ bũrũri ũyũ tũtingĩthondeka kĩganda gĩa fertilizer. Na twĩna raw material cia kũigana. Fertilizer no yumire Rũraya. No yumire Ukraine kana Russia. Ĩĩ. Iria rĩagĩa na ihuhũkanio nĩ twahũta. Fertilizer no tũgĩrire Morocco. Ĩĩ. Tũtingĩhota kũgĩa na kĩganda gitũ Kenya. Bũrũri wa arerwo athondeke kĩganda. Yes. Na iganda icio ciakwo o county o county. Na iganda ici ciakwo ikũnyihia thogora wa fertilizer na tũthondekerwo fertilizer ĩrĩa ĩratwarana na mĩmera itũ na itegũtũthũkia. Bũrũri ũyũ Njoroge nĩ ũrĩ mũndũ ũtonaga gĩa kũrĩa. Rũcinĩ ndanekagũra, ndoya kũrĩa kĩ, ona gwa gũkoma ndarĩ. Kũrĩ andũ metagwo, sorry, no nĩ gĩkũ wa metire, marĩ ũkĩa mũingĩ. Na ũkĩa rĩ, na gũthĩna Kamau ti thĩna. By the way, gũthĩna kwaga mbia ti mahĩtia. In fact, ona gũkorwo wĩna thĩna ti mahĩtia, tondũ ti mahĩtia maku, mamwe ti mahĩtia maku. Rĩu andũ acio nĩ magĩrĩire gũthaĩrĩrwo. Manyitĩrĩrwo kũgĩa na mĩtaratara mĩega ya gũteithia mũndũ wĩ harĩa thĩ. Tũkũmũgucia atĩ ume harĩa ambambatĩre. Na mũndũ mũthĩni kana mũndũ wĩna ũkĩa no tuge nĩ mũndũ ũtarahota kwĩgomania gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba na gĩa na ha gũkoma hega. Haya. Atĩrĩrĩ, nĩ tumagaraga tondũ tũtigĩtindaga handũ hamwe. Good. Hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara rĩ, nĩ ũhũthĩraga tigiti. Yes. Nĩ ũrabatara ngari ĩ ya matatũ kana hihi ĩ yaku. Haya, nĩ ũrabatara gwa gũikara. Ciana ici twĩnacio nĩ irenda gũthoma na nĩ tũrenda ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ macio mothe rĩ, no moneke na njĩra hũthũ. Ũũ atĩ tigiti nĩ ngũhota kũrĩha, ndenda gũthiĩ Naikuru, ndenda gũthiĩ Mombatha, ndenda gũthiĩ kũhũra biacara. He ngari, hena ũkui reliable na wa affordable. Haya, nĩ ngũhota kũrĩha nyũmba, ndarĩhwo mũcara. Tarĩu tondũ matatũ nĩ ciongereire thogora na njĩra nene, na nĩ no nginya ciongerere nĩ ũrĩa maguta mongererekeire rĩ. Ũrĩ wona kĩrori kĩa jeshi gĩikarĩte kĩngĩoka gĩkue andũ kĩmarĩhie kanyamũ kanini kĩmatware wĩra. Tarĩu ndĩronire gĩthomo kĩa university gĩtirarĩhĩka. Koguo nĩ itonga tu ikũhota gũthomithia ciana university. Ndarwara rĩ, ndathiĩ thibitarĩ nĩ ngoraga ndawa. Nĩ ndangĩkagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩirwo na ihenya nĩgetha hone njoke wĩra-inĩ. Ũmenye ĩno nĩ KIPRA ĩikarĩtie minister wa kĩgĩna ha. Ithuĩ cigo citũ tũrahũthĩra nĩ minister wa kĩgĩna wĩrĩtwo ikara harĩa tũkwĩre. Na njokere o rĩngĩ atĩ KIPRA nĩ rũhonge rwa thirikari, aya ti athũngũ maratwĩra. Nĩ itũ, nĩ andũ maikarĩte thĩ maka research. Koguo aya nĩ andũ a gũkũ marera thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo gwĩka. Yes. Wa mũgwanja, enforce minimum wage in the informal sector. Informal sector nĩ kũrĩa gũtakorwo na wĩra wa gũtonekaga ta kwandĩkanĩirwo wĩra. Tarĩu ũrona wĩra ta wa jua kali, ĩyo no tũmĩte informal sector, wĩra wa ciĩbarũa. Kũu rĩ, onakuo nĩ gũkorwo na mũcara atĩ mũndũ agĩrĩire kũrĩhwo mbeca cigana itangĩcoka thĩ wa ũũ. Ĩ ta ndirikania angĩkorwo nĩ ũkũririkana ĩ, mbeca mũcara ũrĩa mũnini mũndũ agĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ mbia cigana? Watuĩkĩte nĩ 13,500. Aya, 13,500. Nĩ andũ aigana marĩhagwo thĩ wa mbeca ici Kenya? Andũ arĩa metagwo domestic managers marĩhagwo ngiri cigana? Angĩkorwo wĩna mũndũ wandĩkĩte wa wĩra na ndũmũrĩhaga ciringi 13,500, kũu nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ. Na icio nĩ minimum. Ngwĩciria ya thirikari nĩ ngũrora wega Nĩ mbeca ndĩgakorwo iria nini nĩtũrahĩtia biũ. but yagĩrĩire niĩ ona ndĩreciria tiga nĩ thĩna rĩ, tiga nĩ harĩa rĩu andũ othe nĩ ahinyĩrĩrĩku rĩ, mbeca iria wagĩrĩire kũrĩha nyinyi mũno nĩ mũno nĩ 30,000. Haya, tondũ tume tarĩ mũndũ wa moko rĩ, mũndũ wa moko arĩhagwo ciringi 700, eh? Nĩ twĩke na mathabu make. Mũndũ wa moko rĩ, akĩrĩhwo ciringi 700 rĩ, cioka ngiri athiaga thikũ 7, thikũ thikũ 6. 6 nĩ 42,000. Haya, reke tuone 4,000 maita 42 times 42,000. 4 ciroka kĩndũ ngiri 17 and 4200 times 4 times 4 nĩ 16,800. Icio nĩcio mbeca iria nini mũno mũndũ agĩrĩirwo kũrĩhwo. Angĩkorwo ndũrĩhaga mũndũ mbeca ta icio na nĩ akũrutagĩra wĩra, mũndũ ũcio ũmũtuĩte ngombo yaku. Koguo Ti mũruti thirikari waku wa ĩrerwo wĩra. Rĩu thirikari ĩrerwo enforce gũkorwo na mbeca iria nini biũ ũngĩrĩha mũndũ, na nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ level ta ĩno. Haya, mabengi maya maitũ, tondũ ndirĩ ndaigua bengi ĩturaga hathara no baida rĩ, nĩ ũraigua bengi yanĩrĩire hathara? Aca. Wĩiguaga mabirioni rĩ, bengi ici no itũkombere mbeca na rũni, itũhe marũni mahũthũ. Ĩ, tondũ Kamau, reke ngwĩre na twĩtĩkĩre ma atĩ akenya maramba magaitwo biũ nĩ bengi, magacoka ningĩ mathiĩ na gũkũ gwĩtagwo informal credit, nakuo gũkamaita biũ. Rĩu nĩ ta kuma itara ũkagwa riko. No tũhote kũgĩa na kũndũ tũngĩoyaga karũni na tũkarĩhwo tũgakacokia na ta rĩu ũngĩoya 1 mirioni thaa ici rĩ, ũkĩrĩkia Ũgũcokia na kũmĩrĩha kwĩ rĩ, 400. Imagine karĩ kĩ wathi gwĩka. Haya, ũngĩoya mirioni yaku ũtware bengi ũmere njigĩrai savings, deposit account, ũkona 1.1 thutha wa mwaka na kĩndũ. Ĩ, tondũ cira 3,000 iciara 3,000 No kiumia. kũrengwo. No kũrengwo, we wathi woya rĩ, ũrarengwo 40,000. Bengi ici citũ rĩ, andũ aya magĩire mbia mbere ya arĩa angĩ rĩ, no mũtũkombere na raithi. Na ndoya 1 mirioni njokie na 50,000. Kamau, twĩtĩkĩre na no nĩ ũhoro nginya ndĩna evidence atĩ andũ aingĩ nĩ maraigua mahinyĩrĩirio nĩ marũni. Ĩni. Mũndũ agakorwo karĩngĩ woete rũni ũgeka kaũndũ kana gakarega kũrehe mbeca iria watangetete, no bengi ũmenye itirĩ tha. Na inyuĩ arĩmi rĩ, tondũ ũrĩmi nĩguo tua mũgongo rĩ, no mũtũrĩmĩre irio igwĩtiria rĩera na mũrĩme irio cia mĩthemba mĩingĩ nĩgetha tũtige kũhũta. Tau twarie makahũa, cukari, igwa nĩ igwai. Icio nĩ irio cia makĩria ya mĩaka. Icio igatuĩka cia kũhe mbia kũngĩaga kura mbura ya kũigana rĩ, andũ nĩ mahũta. Nĩ tũthiĩ horticulture, tũthiĩ irio iria irahĩa na ihenya, irakũra na ihenya, nĩgetha ona kũngiura gabura kanini rĩ, andũ nĩ mahũna. Kahũa kuota ĩka nĩ gake. Ona ĩka ĩmwe tiga kuota, ona macani ĩka ĩmwe Nĩ matingĩgũteithia make. mũrĩmi. Ndũhande kĩndũ gĩgũtũhe irio cia naihenya. Teka mathabu Kamau na ihenya. Ĩka ĩmwe ya kahũa rĩ, ĩingĩraga itina 300. Itina 300 rĩ, kĩhũa kĩmwe no nĩkĩratũhe kiro 2. Icio nĩ kiro 600. Ona kĩngĩthiĩ wega biũ gĩtũhe kiro 10 rĩ, nĩ kiro 3,000. Kiro 3,000 mwaka mũgima rĩ, ona ũngĩongerera cia ndara mwaka ciũke kiro 4,000 rĩ, kiro 4,000 ona ũngĩendia na ciringi 4 rĩ, na ciringi 100 rĩ, nĩ 40,000. Kwa mwaka mũgima. Nĩkĩo ũrona gĩkũyũ tũkona thĩna ũguo. Tonya mĩciĩ ĩno ya gĩkũyũ ũkore thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Na by the way, ndiũĩ kana nĩ mũĩ mũtirĩ na gwa kũrĩma gĩkũyũ. Mũtirĩ na mĩgũnda. Mĩgũnda nĩ Inyuĩ. mĩthiru. Mũmenyage ũguo bũrũri wanyu nĩ gũthira ũrathira. No tũhote kũgĩa na tũ kitchen garden na mĩgũnda ya cukuru no ĩrĩmwo. Thukuru itige kũrĩhagia mbeca cia irio, tondũ mwĩna mĩgũnda. Ngwĩraga ona njera, njiguaga atĩ mũndũ nĩ supplyaga irio njera, ngarigwo ũrĩa supply irio njera na mena mĩgũnda. Gũtirĩ andũ me mĩgũnda mĩnene ta njera. Haya, thukuru cia secondary kwanja iria iguaga cia tene rĩ, cia iria ciokĩte ciaheirwo mĩgũnda tene rĩ, ciĩna mĩgũnda mĩnene mũno, no nĩguo mũndũ akĩrwo supply mboga na waru kuo. Community ĩrĩa ĩ hakuhĩ na cukuru icio rĩ, no metĩkĩrio kũrĩma mĩgũnda ĩno ya thukuru. Makarengwo kĩndũ kĩnini, icio makagaĩra thukuru cia kũheo nĩ arutwo, icio ingĩ makenderia nao makona baita. Tondũ twĩ ihinda rĩa wĩhũge. Twĩ ihinda rĩa ũgwati. Haha nĩ kahinda ga gũteithania. Ya, twĩ na thĩna mũingĩ mũno bũrũri ũyũ. Theca nginya page 20. No nĩ nguonete page 8 ũkũhĩtũkĩra hanini. Kũratuĩka arĩmi a macani rĩ, nĩ mekũinũkia mbeca cigana? Ciringi bilioni 44. This is good money. Ici nĩ tũrathomete mũthenya wa ira nĩ gũcererwo kwandĩka. Koguo reke marĩhwo na mekũrĩhwo arĩmi 600,000 arĩa makoragwo ithĩi 54. Ta gayanie mbia icio njĩre o mũndũ angĩhota cigana. 50. Bilioni 44, reke tũtue mekũrĩhwo ũndũ ũmwe. Bilioni 44. 44 billion, nĩ njũĩ nĩ wĩtigagĩra haha tondũ yaku ndĩngĩkĩria ici. Yakwa ndĩkĩragia, iPhone ndĩkĩragia ici. 44 billion. O divide na 600,000, iPhone nĩ ĩrĩ 600. Mũtugo wayo. Nĩ kuga o mũrĩmi, ithe ti arĩmi 600,000, kana ũrĩa tũgaya na na ithĩi? Tũragaga 600,000. Harĩ o mũrĩmi mũrĩmi. O mũrĩmi. O mũrĩmi mũrĩmi kũheo 73,000. Nĩ njaga ti njũru, 73,000. Korwo nĩguo ciekwo. Korwo nĩ ciagayũrwo o mũrĩmi o Equally, mũrĩmi. Page 20 ĩranjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge. Yes. Ĩranjĩra ũhoro wa El Nino. Tũkerwo mbura nĩ ĩroka na andũ arĩa maikaraga kũndũ kĩanda-inĩ rĩ, ta kaunti ya Tana River. Tana River nĩ kũndũ thĩ. Nĩ flat. Nĩ flat. Na nĩ na gwĩ thĩ ũguo wagweta. Ĩĩ. Kũndũ kũu nĩ marerwo mathame. Tondũ Aberdare Range kwĩna mbura nene mũno Aberdare. Na ũmenye ma gũkũ no ithuĩ tũkorwo kĩrĩma-inĩ. Ũmenye ithuĩ twĩ kũndũ Ithuĩ kũndũ igũrũ. Kwega maĩ matikaraga nĩ meko nĩ gũkĩtũka mahĩtũkagĩra. Ĩĩ. Andũ arĩa monaga ruo rwa maĩ mbura yaura Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ Ikamba-inĩ. Na rĩu gũikũrũka na kũu gwa Mijikenda na andũ a gĩcũa-inĩ. Ĩĩ, rĩu na kũu Tana River. Kwĩna makĩria ma mĩciĩ 10,000 ĩ thĩna-inĩ wa gũkuo nĩ kĩguũ. Mĩciĩ? 10,000. We. 10,000 households. Mbura ĩno ĩraura kũrĩa Aberdare rĩ, maĩ mau mothe marathiĩ kĩanda. El Nino yoka tondũ nĩ ĩgũka nĩguo andũ arera maroiga rĩ. Makiri na makiri ma andũ na mĩciĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno kũrĩa Taita Taveta na Tana River. Taita Taveta kũndũ gwĩtagwo Wundanyi, Voi na Mwatate will be affected. Tondũ maĩ mokaga makaikara kũu na gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Ĩni. Arabu rĩu ningĩ nona rĩu mau makorwo nĩ maĩ maya marauma gũkũ kĩrĩma-inĩ, rĩu he mangĩ ningĩ mokaga ma hinahi maumaga Tanzania. Marĩa metagwo flash floods. Ũtekwĩrĩgĩrĩire. Ka Tanzania igũrũ itũ. Nĩguo ndarigwo. Maĩ mau ma Tanzania maoka Kenya. Tũngwĩciria Tanzania na ithuĩ twĩ thĩ. Yani na kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ rĩ na Tanzania ngwĩciria me level ĩmwe ya sea Ngwĩciria level. Tanzania kwĩ igũrũ hanini kũrĩa mĩena hi ya Kilimanjaro. Tondũ Taita na Tana River nĩ kũndũ gwĩ thĩ mũno. Nĩ kĩanda. Rĩu nĩ maumagĩrĩrwo nĩ maĩ. Kuo gũtirĩ mbura no magakorerwo nĩ maĩ. Rĩu nĩ tũrakĩrwo andũ acio mecirio mũno ũrĩa mangĩteithio tondũ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati. No nĩ marateithio ũngĩthiĩ back page tondũ ira Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atinda mĩcemanio yo ũrĩa thirikari ĩgwĩka gũteithia andũ mbura ĩno yaura. Kenya Defence Forces marerio mũikare cemba ĩgĩtata ũguo mũkorwo mwĩtiarĩ gũteithia andũ. World Bank nao tũramarĩra rũhĩ tũhei mbia. World Bank. Tũrathiĩ kũmarĩra rũhĩ. Ĩĩ, Kenya nĩ kũhoya tũhoyaga. Tũhoyaga athũngũ. Mbeca twarengwo igoti igĩthiaga kũ? Kĩũria kĩega woria. Tũtingĩhota kwĩgomania nginya tũrengetwo magoti ma tũrarengwo. Tũtingĩhota. We are third world. Mathĩna maya nĩmo basi matũmaga maya nĩmo matũmaga twathiĩ na kũrĩa tũkarorwo ũru mũno. Nĩ njonokaga mũno nyonete a Kenya atongoria aitũ magĩthiĩ kũrũgama ine mũrathiĩ metha-inĩ mũriganĩtie na mũndũ wa bũrũri wa Singapore, mũriganĩtie na mũndũ wa bũrũri wa Canada, mũriganĩtie na mũndũ wa bũrũri wa umĩte igwe I'm from Berlin. Ũkaigua akiuga maũndũ marĩa marekĩra andũ ao no we nĩ we woka kũhoya na hĩndĩ ĩyo ũkiuma gũkũ wambĩte kũmeta macolonialist no no kuo ũrathiĩ wambire wa maruma no ũrathiĩ kũrĩ o hei. Nĩ tũkĩrengwo magoti twĩrũgamire tũte kwĩkĩra maũndũ maitũ tũtekũhoya. That one I can support. No ĩkorwo bado tũrarengwo magoti tũgeka maũndũ maya mangĩ mothe na bado tũrathiĩ o kwara rũhĩ ta arĩa angĩ matararengwo. Njoroge woi twĩ thĩ Twĩ thĩ? Thutha kũraihu. Yani twĩ thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ ũkĩa biũ. Ĩĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ, mũthũngũ tũtingĩmũrekia. Nĩo matũteithagia ta rĩu twĩ kwao tũkĩmahoya mbia. Twĩ World Bank tũgĩtia mbeca nĩ ũndũ wa El Nino. Tũkeharĩrĩria rĩ? Na rĩu ĩ thĩna nĩ atĩ no megũtũhe ĩ icoke ũigue ningĩ nĩ cia muramurwo. Nĩ tũkũheo tondũ metha mekuga nĩ sawa reke tũmateithie tondũ ona athũngũ matongire na ithuĩ. Nĩ ũĩ ũguo? Of course. Athũngũ matongire na Afrika. Makuire indo iria citũ njega. No no mũthĩ no makuaga kũmwe. Konja gũkũ Afrika ta Congo njiguaga no matũraga kuo. Nĩ megũtũhe no cioka rĩ nĩ kũruta wĩra ũrĩa ibangĩirwo kana cigũka kũguna ng'ania wa ng'ania. No na njĩra nguhĩ rĩ twĩ bũrũri wa kũhoya. Ndĩrenda coke nĩgetha thiĩ page rĩrĩ, thiĩ page 34 tũrĩkie. Page 34. Tiga wanjarageria. Minister wa mathako Ababu Namwamba nĩ arera a Kenya atĩrĩrĩ twĩ tayari kũharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON kana African Nations Cup na akaiga atĩrĩrĩ arokire akenereirwo mũno na reke ngwĩre Kamau Mĩeke ĩrĩa tũraheo nĩ kũharĩria mathako maya na mĩbira ĩno, ndakwĩra nĩ mĩeke ĩtahana, nĩ mĩeke ĩngĩ revolutionize mathako maitũ na kĩrĩ mũthako wa mũbira. Na Kamau, mũthako wa mũbira nĩ ũrĩhaga, na nĩndĩrakena mũno ciana nyinyi na aciari arĩa mena ciana, either me single parent kana marĩ aciari, ciana tũhĩĩ twa mĩaka 10, twa mĩaka 8 nginya mĩaka 15, nĩ tũrenda mũbira. Nĩ tũrera aciari, ndwara harĩa hena academy ya mũbira, harĩa ingĩthiĩ gwĩkaga tizi, ngũrĩra mũbira, reke ngathake, tondũ athaki arĩa mekuo, generation ĩno ĩkuo ya mĩbira ya andũ metagwo Neymar na Mbappe rĩ, matũraga TikTok. Rĩu tuona TikTok, tuona maica marĩa mwanake ta Mbappe, ngari ĩrĩa aratwara kana Neymar aratwara rĩ, kana kau gakenda. Na mwana angĩanjia kwenda ũndũ, Kamau, so nĩ nginya 2027 mwana wĩna mĩaka 15 rĩ, akore prime. Na chance ĩno yahota kũhingũra mĩeke ya athaki aitũ mahane ta West Africa, gũthiaga na gũkũ rũraya gũthaka, na mwanake ũmwe athaka okaga agathondeka itũra. Tarĩu no ngũhe mũthaki wa bũrũri wa Senegal wĩtagwo Mane. Mane akĩte nginya thukuru gĩcagi kwao, agaka nginya thibitarĩ gĩcagi kwao. Mũndũ ta Eto'o ateithĩtie mũno kwao Cameroon. Mũndũ ta Drogba nginya kũhũthĩra kĩheo gĩake akanina haro kwa Ivory Coast. Koguo mathako mangĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, it is one of the surest way ya kuma thĩna-inĩ. Good, thank you. Yes. Point njega mũno, na tondũ 2027 nĩ harĩ ona matukũ rĩ, I hope Nairobi no nĩ gwĩkorwo yahatwo. Taũni ĩno ĩkorwo yatherio nĩ ũndũ wa Tũtirĩ oru mũno tũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ma Africa. Ah, jo. Kamau, Nairobi nĩ ta London. Aca. Nĩ ũrĩ wathiĩ Kampala? Hau tũrĩ tio tũbatiĩ. But compared to what we have, nĩ mũndũ ambaga kũrora kĩrĩa nakĩo. Tũtirarora acio mathĩtwo nĩ mũndũ ũmwe mĩaka 40. Ithuĩ rĩ, na ituĩka ithurano thutha wa mĩaka 5 rĩ, taũni ĩno yahanire kĩgĩgĩ. Ndũthiĩ na gũkũ kĩanda? Oh, we ndũthiaga na kũu. Kangũrĩire kũ, Kamau? Nĩ ndathomagĩra We woimĩra rĩ? ndaikaraga haha Murango Kubwa. Woimĩra woyaga expressway, ũgathiĩ ũkagwa harĩa Westland, ũkagerera matũra mau Parkland, kũndũ gũtheru mũno, rĩera rĩega, nĩ wocio Nyari Village Market, kũndũ kwega, ũgatuĩkania kũu ũguo. Rĩu ithuĩ no nginya twĩcoka jogoo rũĩ twacokereria na The Standard. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Prachi nĩeigua nĩeigua ndaigua ndakena. Gĩtige gũteanga mathaa, thiĩ ndũthiĩ. Prachi rĩu, Prachi, Prachi nĩaigua. Mbica ya baba gũkũ. Good. He kĩũria ndoria gĩa kanitha, ũrĩa kanitha ĩreka kũgucĩrĩria yuthi, na Bishop David Thagana anjĩra, Kamau, nĩ woria kĩũria kĩega. Kanitha ya Goa kũrĩa Kawendani tũragucĩrĩria yuthi na kũmateithia kũmenya iheo ciao, gũcikũria na gũcihũthĩra gwĩteithia. Ahe ngerekano Bishop Thagana na kairĩtu gegwĩtwo Mercy, kairĩtu kanini gathakagĩra Goa, rĩu nĩ karoirwo gũthakĩra Harambee Starlet. Very good. Tũragucĩrĩria na njĩra ya mentorship, ũkamenta yuthi. Nĩ tũramathomithia saving thĩinĩ wa Goa Sacco. Andũ ethĩ nĩ maroya marũni thĩinĩ wa Sacco, makagũra kĩea, magaka na makanjia biacara, tondũ ona ũkĩhunjagĩria kiugo kĩa igũrũ na Bwana asifiwe rĩ, ona ma gũkũ thĩ rĩ, nĩ ũrabatara nyoni ũrĩa ngũikara. Na mũndũ mwĩthĩ rĩ, ona no njuge mbe atarĩ arona wĩra rĩ, agatia kũ nona mũrutĩre wa kanitha na mũhothere na mũrutĩre mũndũ mwĩthĩ. Kaingĩ angĩ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ matirĩ wĩra. Arathiĩ akona nĩ kwarũgamwo gĩtĩ nĩ andũ nĩ mathiĩ kũhotha na ma ndarĩ wĩra, ũkona ma nĩ ora. Koguo no nginya kũrorwo maũndũ macio ma kũgucĩrĩria mũndũ mwĩthĩ Thank you. na kũmũhe opportunity iria ciĩ kanitha-inĩ. Angorwo mũndũ no okaga kanitha kũu rĩ, gũkĩheanwo tenda ya kanitha rĩ, mũndũ ũcio akorwo e first priority. Na Angĩkorwo ena athomithio. angĩkorwo ena expertise ĩyo. Haya, anyway, Na tũthiĩ mathomithio ngathĩti maũndũ. tũkoraga icio cia kanitha no tũrerwo maũndũ nĩ maritũ mbere. Ĩĩ, ti kwega. Twĩ irima-inĩ na tũrerwo nĩgetha tume irima rĩrĩ, Njoroge rĩ, na rĩtirĩ na nginyo. Twĩ irima rĩtarĩ nginyo. Icia nĩ ũrĩ wenja irima? Ndimenya ũrĩa twaingĩrire na nĩ twekorire kuo, no tũtirĩ na nginyo kuo, no tũtirĩ na nginyo cia kuma. Njĩra ĩmwe nĩ twambe twarahũre ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ wahanire ta wahuka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũrĩmi ndateithagio, mũrĩmi ndarĩ mwene, ndacayagĩrwo, tiga ũkĩikĩrio. Rĩu tũngĩrĩma rĩ na tũrĩme wega rĩ. He kiugo wendete kũhũthĩra mũno gĩtagwo huyayũ. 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 Ĩĩ. Ĩ gũikĩrio. Oya. Thanda cia bataraitha atĩ arĩme. Rĩu mũrĩmi anyitĩrĩrwo wega, tondũ ũrĩmi nĩ wandĩkaga andũ, eh? Kwĩ andũ aingĩ mũno meyandĩkĩte na ũrĩmi na marahota gũkĩona tũbeca, no mangĩnyitĩrwo makĩria rĩ, ta rĩu rĩ, he mũndũ aheaga gacũrĩ ira. Nĩ warikana hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa na nĩ ngũmagweta tondũ marĩ ngathĩti-inĩ, andũ aya matwendagĩria ngũkũ ici cicama? Nĩ njage kana nĩ ũrĩkũ? Aya marugaga ngũkũ taũni metagwo kĩ? KFC. One ĩ kwĩ ndĩ maugĩte tũtirarĩma waru Cia gĩkĩro kĩao. Ĩ, na makiuga magĩraga waru ciao Egypt. Rĩu ira twarĩ na mũndũ gwĩtwo Wangeci aranjĩrire rĩu marĩmĩte waru icio KFC yendaga. Rĩu nĩcio marĩmaga na nĩ marona kĩndũ. Good. Haya, tathikĩrĩria Kamau, ũngĩrora ithuĩ twĩ akenya milioni 50, we have one uniting common factor, no tũrĩrĩa. Tũkũrĩa ciumĩte kũ, tondũ maũndũ bũrũri maya mangĩ mothe bũrũri ũyũ tũrorete kwara rũhĩ kũhoya irio. Mũndũ wothe wĩ Kenya no arĩrĩa, na irio ikũragio mũgũnda, irio itikũragio rambu, irio itikũragio, itihandagwo mĩtĩ-inĩ. Nĩ kũhandwo nĩ ihandagwo. Kũhandwo. Nĩ mbegũ njega, bataraitha, ũnyitĩrĩrwo na ndawa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe wetĩkĩra kũrĩma na ũrarĩma irio cia kũrĩo, wa mbere wĩna customer atakaga anyita. Rĩu kĩrĩa ũrabatara wĩkwo rĩ, nĩ ũteithĩrĩrio guo tũrerwo tũteithĩrĩrio na fertilizer, ũteithĩrĩrio na maĩ ma kũrĩma, tondũ kũrĩa kũrabatara irrigation ti kuothe kũraira mbura, ũcoke ũteithĩrĩrio na kwehererio tax cia inputs cia indo iria ũrahũthĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga icungwa rĩkuma o Uganda, rĩkuma South Africa, rĩakinya gũkũ rĩna raithi gũkĩra icungwa rĩa Makueni? Kaũndũ kahũthũ, ragita ĩrĩa ĩroka gũkũrĩmĩra mũgũnda waku, Kamau, ĩrahũthĩra ndithũrũ, na ndithũrũ nĩ yongererwo. Yumaga merĩ ona ma wagũithĩrio kĩndũ. fertilizer rĩ, ndithũrũ ya itinga ndĩneka atĩa? Ndĩnogwa nĩ kuongerereka yongerereka, atĩ itumbĩ nĩ rĩkuma Uganda, Njoroge, ũkahũrĩrwo itumbĩ rĩu mũkawa na ciringi 10. Na rĩaku ũkũrĩtie wega itumbĩ rĩega kwanja rĩa ngũkũ ya kienyeji, tondũ ngũkũ ya kienyeji ĩrenda ĩkĩrio nginya tũ manyeni na kĩna kĩna irio cia nduka-inĩ na tũomena hau ũguo rĩ, rĩgũkũra na ciringi 15. Life is unbearable in Kenya. Nĩguo ngathĩti bũrũri ũyũ ĩrandĩka. Ndũraikarĩka. Nĩkĩ kĩratũma rũcinĩ wokĩra wathiĩ nduka wakora kĩndũ nĩ kĩongereirwo? Na no menya ũngĩenda kũmenya indo ciĩ goro, nginya kĩbiriti, cumbĩ, no ti indo tũrĩa cindano. One. No thikũ ici nguo nĩ iretumwo ĩgacokio kĩrĩa kĩbungo. Ĩĩ, tũrekĩra iraka rĩu. Ĩĩ. We nĩ kũru. Nĩ kwĩna thĩna mũru mũno. Wokĩra rũcinĩ ũrakora mũgate ũraũgũrĩte rĩu ningĩ ũraũgũrwo. Inflation ĩno rĩ, kaĩ thirikari ĩno ĩreka atĩa? Mathirĩ maya twĩigagĩrĩra o hĩndĩ o hĩndĩ rĩ, Nigetha tuikare ati maica mega tutaikaraga ri. Ka tutangĩothire tũkũhota sustainable debt. Mwathiĩ kũ mwoka na mathirĩ. Mwathiĩ kũ mwoka na mbia. Na mbeca ici ciũkaga nĩ tũraciona. He kaũndũ kangĩ tũrerwo. Karĩkũ? To diversify our export products. Nĩ twendie labor. Yes. Handũ ha kũhe andũ irio matarĩ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu gũkũ ta rĩu tũthiĩ haitũ Ikinũ. Taũni itũ ya Ikinũ rĩ, ti andũ othe mokaga wĩra. Kwĩna njamba ciũkire gũcaria wĩra. Njamba icio no tũrĩcihe gĩa kũrĩa ona ciaga wĩra hwaĩ-inĩ. Njamba icio no tũrĩcihe ha gũkoma ona ciaga wĩra. Njamba icio no tũrĩcihe gĩa no irenda maũndũ maya mangĩ mothe. Na tondũ matirĩ wĩra na matirona wĩra rĩ, nĩ ithuĩ tũkũmakua, nĩ ithuĩ tũramanyitĩrĩra. Andũ aya tũngĩmoya tũmatware mabũrũri ma na nja. Tũcoke tũhote kũregulate kĩrĩa kĩretwo diaspora remittances. To boost foreign exchange reserves. Andũ arĩa twamatũma rũraya na twamatũma bũrũri ma na nja rĩ, mbeca iria megũtũma na gũkũ rĩ, nĩ tũgũkorwo na dola cia kũigana, dola itũ ĩhote gwĩka atĩ, tondũ tũtigakĩendia kahũa ga kũigana na macani ma kũigana rĩ, twendie labor. Thank you. Point njega mũno, point noted. Thank you. Na mwĩroreri nĩ tũcokire studio itũ. Tũtũire ũgeni. Tũtũire bũrũri wa ũgeni. Tũrarĩ twathira ya Citizen rĩu twĩ gwitũ nĩkĩo ũraigua twĩna rugarĩ ũcio. Na nĩ Friday. Page 8. Ũmũthĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno ũrambĩrĩria wa kĩama kĩa UDA. Kũrĩa mekorwo ku Bomas of Kenya. Delegates makĩria ma 1500 nĩ maracemania gũcira maũndũ ma kĩama kĩao kĩa UDA. Kwĩ maũndũ marendwo gwĩkwo nĩ kĩama gĩkĩ, ũmwe wamo ũrĩa mangĩgĩa na mĩtaratara ya gũgĩtua behemoth. Atĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩgakorwo gĩ vehicle atĩ mũndũ aneo tigiti ũcio nĩ akamenyaga direct. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ UDA marenda gwĩka, marenda atĩ kũgĩa na andũ milioni 50 na njĩra nguhĩ marenda bũrũri mũgima. Kenya ng'ima ĩkorwo ya UDA. 50 akĩrĩ nginya twana. Ona this is too ambitious. Nĩ ambition ciao na nĩ njega, ti ũru mũndũ ũkorwo arĩ ambitious. Nĩ marenda twama tũtũ tũnini tũnini rĩ, tũkioski tũhingwo. No ririkana andũ a ciama icio nĩ mareha thĩna. Na nĩwonire andũ a ANC, andũ a Ford Kenya, andũ a Farmers Party, andũ a ciama icio makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũra support UDA, nĩ tũra support twĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. No gũtũra tũhinge kĩama gitũ rĩ, nĩ mareha thĩna. Na ũririkane Kamau, nĩ tũrerirwo kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩreka ithurano mweri wa Dithemba. Nĩcio icio ndeto iria makorwo makĩaria kũrĩa cia ithurano. No nĩ ndona haha UDA no ĩtigĩraga Jubilee, Jubilee no ĩtigĩragwo. Ĩtigagĩra, we mũndũ ĩtigagĩra brother yake ngũrũ. Tondũ ta rĩu haha President Ruto intends to build an outfit as big if not bigger as Jubilee Party. Ũmenye Jubilee ĩrĩa ũkuona no yarahũke, no ĩrute mũtwe ũguo. Ĩni, we. Ũguo ĩcomore mũtwe. Na ũrĩa yacoka. Nĩ ĩrĩ ona magego. Ĩrĩ ona magego. Ithuĩ ndĩ na mbunge anga twendi, ndĩ na andũ mathurĩtwo kĩndũ twendi kĩndũ. Ĩni. Ta rĩu Uhuru agĩcomora mũtwe ũguo Kiambu rĩ. Ere andũ nĩ ndamwĩrĩte. Haya, haya. Ũkĩũria ndoria ndirĩ na ũru. Haya, tũrĩkia na rĩ wa Gĩthĩnji. Tondũ nĩndĩrona mũndũ waku wa Fervent. Era ici pa ũmũthĩ na andũ mena mabini marĩa ma maniũrũ. Rĩu rĩ, mehumba ũguo rĩ, ũmenye ici nĩ mbica njega ehumbĩte agĩthiĩ handũ hangĩ no ti akĩonio TV-inĩ, tiguo? Page 20. Ũyũ ũretwo Elia Kinji, ti kuonania mbica yake. Tũthiĩ page kĩ? Page 20 tũthiĩ Mĩrũ. Mugaga mwanathiĩ mũtarĩ mwakinya Mĩrũ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamaru. Rwĩtagwo ũrĩmi wa Mĩrũ. Arĩmi a Mĩrũ mũgamũga kaĩrĩ. Augaga korwo nĩ mwanake rĩ, ahikania Mĩrũ. Na korwo nĩ mũirĩtu rĩ, ahika Mĩrũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Karish mwana Mwembu. Nĩ mũiguaga Newton Karish? Short but tough. Aigaga atĩrĩrĩ, ũngĩhikia mũirĩtu Mũmĩrũ, wĩna guarantee ya mĩaka 10 bila kukosana. Bila kukosana. Nĩ aga nĩ athĩki mũno. Andũ a Mĩrũ geithĩkai. Airĩtu a Mĩrũ marĩtwa mao nĩ ta Nkirote. Nkatha. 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 He watwaruta nake ũrĩa ũkwĩtwo Sara Nkatha. Karĩmi. Karĩmi. Nkirote, Nkatha, Karĩmi, njĩra ũngĩ. Ngai mũtitwĩre andũ a Mĩrũ. Makena. Makena ti wa Embu. Ti Mũmbere. Makena ũngĩ Mũmĩrũ. Ona nĩ kũrĩ Kendi. Kendi, Kendi nĩ twĩ nake kũrĩa Muga FM. Kendi, Karendi. Makinya ta andũ 10 Karendi. Nĩ kũrĩ Karendi. Karendi. Ona nĩ kũrĩ ona Mwendwa na nĩ kũrĩ Kairemi. Kairemi. Uma nĩ wa rep wao nĩguo etagwo. Ĩni. Ona Wanja no kũrĩ. Wanja mamwĩtaga Wanja. Rĩu rĩ, ahiki a Mĩrũ na andũ a Mĩrũ tũka kwanyu rĩu gũcera. Kũhana atĩa Mĩrũ? Mĩrũ nĩ gũtirathiĩ wega. Haiya. Mĩrũ gũtirathiĩ wega. Na gũkwanjĩtie wega Kamau, rĩu nĩkĩ ningĩ? Ũgũkĩte wega biũ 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 biũ. Rĩu na ngwĩciria ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, ngogo ĩyo ĩngĩ tũgakorwo nayo Mĩrũ. Nĩkĩ Mĩrũ Mambe gwathiĩ? Mahorere tondũ mena ciaca kari mũno. MCA nĩ maroiga no mekũinũkia rĩa kerĩ Gavana Kawĩra Mwangaza bathena. Kawĩra nĩo rĩtwa rĩa kĩmĩrũ. Ĩ, Kawĩra. Kawĩra. Rĩu rĩ, kũratuĩka Mĩrũ kwĩna katero ya andũ 10 arĩa marathumbũra gavana. Andũ 10? Andũ 10, cartel of 10 people. Arĩa marĩhagwo 500,000. Nĩo marathumbũra gavana Kawĩra Mwangaza. And Andũ above. 10. Atĩ mathũkũma ciringi 500,000 and above, koguo nĩ andũ 10 tu peke yake. Ta rĩu rĩ, Kĩraitũ Mũrũngĩ na Peter Munyarĩ ĩtio marĩ magavana nĩgetha Kawĩra oke, nĩ waiguire makĩimpeachwo? Aca. No githĩ nĩ kuga atĩ nĩ maiguanaga na MC othe? A very good question. Tũtiaiguire makĩimpeachwo, no ti kuga atĩ matũra na nĩ marĩ na kĩrĩa. Rĩu Mĩrũ, na niĩ no nyende Kawĩra Mwangaza arĩũka haha tondũ nĩ ngũmwetha atwĩre katero ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩramũnyarira. Andũ 10 nĩo mararũgamia Mĩrũ. Na gavana Kawĩra Mwangaza ti mahĩtie kĩte Njoroge, ti mbia cia mũingĩ arĩte. Aca, maũndũ maya mothe ũraigua nĩ maũndũ arathing'ĩrĩrio ma kĩũteti atĩ tondũ nĩ mũtumia. Bara ti ũndũ ũngĩ. Kwĩ andũ matetĩkagia atĩ mũtumia nĩ athurirwo gũtongoria Mĩrũ, arũme me kũu 10. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kĩraitũ Mũrũngi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana rĩ, nĩ arutaga wĩra mũnene mũno wa kũiguithia ma MC na kũmatwara handũ nĩge tondũ bado he mũndũ wetagwo Munya. No igue harerwo igue Kiraito mastered the art of bringing MCAs together and completed his term despite opposition from those sponsored by Munya. Na gĩkũyũ kĩega rĩ, Kĩraitũ nĩ amongithagia kĩreru. Kawĩra ndarĩ na gĩa kuongithia cio, nĩ amathaithaga. That's a good point. Reke tũrĩkĩrie hau tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Kariũki wa Ndirango wa Fervent Lands and Property ũrĩa tũgũkorwo nake. Nĩguo mũtwenderie ng'ũndũ. Ndongererwo rĩtwa rĩngĩ. Rĩrĩkũ? Kagendo. Kagendo. Ĩĩ, Kagendo. Reke njoke ho. Na Kananu. Reke njoke ho ndĩmandĩke, nĩ kwandĩkĩte acio angĩ. Ĩĩ, Kagendo. Kagendo. Na Kananu. Ĩĩ, Kananu Na ũrĩa warĩ Karĩmi. Nairobi. Karĩmi nĩ tũkwandĩkĩte. Ndandĩka nĩ Kirote, Nkatha, Karĩmi, Makena, Kendi, Karendi, Mwendwa. Kairemi. Mwendwa nĩ Ikamba. Kairemi, Kagendo, Kananu ona Mwendwa. Ĩĩ, na Mwendwa ti Mwendwa. Ikamba. Mwendwa, okay. Nekĩra Nkatha. Nkatha nĩwe twanjiri nake. Ndĩna marĩtwa 1 2 3 4 5, marĩtwa 10. Mũndũ wothe wĩtagwo ũguo atĩ ona kwĩna Kagwĩria. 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 Nĩkĩo ngenaga nĩ ũcio nĩ wanango wa he nĩ wamenya wanango. Ĩĩ. Wanango nĩ wamuona? Mheshimiwa Ndamu wa kũrĩa Lake View. Ĩĩ, na Kagwĩria. mwarimũ ũcio nĩ anjĩra nĩ kũrĩ kanario. Aca. Ndirĩ ndaigua kanario. Kwĩna kanario. Kenario. Ĩĩ, kanario nayo nĩ mwarimũ Weston kanario. Atĩ kũu nĩ mũndũ wa Igembe ũcio. Rĩu etagwo kenario. Aca. Baĩ mwĩrorei, tũgũcokereria na tabarĩra ya ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Zakaria Kariũki wa Ndirango wa Fervent Lands Properties Limited nĩgetha nake Kamau atwarĩrĩrie ũhoro wa macani wa kahũa thutha mũtheri. Kenario geingĩka. Nĩ ũrenda.